Urimi na wendia wa macani ni undu thirikari ikoretwo ikireire na njira nene riu matanya ma honge cia thirikari cia urimi uyu ari gutigirira arimi othe a macani ni mamathomithio muiganu kumana na migunda yao. Ona kuri uguo mabroka no mathiete na mbere na kuhotomia urimi uyu riu magikuruhanio na thogora ya macani ma mukohoro. Uhoro wa macani mo ma mikohoro no twita manengirito kwa mbere ndokwenda kumakomithia to matiuka guteithia murimi. Undu wa mbere Tea Board of Kenya ne mahairwo mandate ya register factories na mundu areja factory na kuringana na macani maria na andu aria maratuma akuria a macani matware macani mao hari factory ingi ni marauna watho no rocio ndwagirirwo koguo uhoro wa mangirito ndurakinya Nyeri no turauga Tea Board irumirire muno andu acio marathi kura Kirinyaga makioyaga macani mando makimahenagia tondu ni mugaro wa kiwatho. Kuringana na muikaririete wa KTDA David Shoho, wendia wa macani ma mukohoro ni ucokereirie na njira nene riu KTDA kiorota ithei nini cia andu kiumbe gukorwo igicungireria thogora no guthegea. Mundu ukonda na macani ndairo ko na license tondu ithuĩ twaruta cio wa kwetha fertilizer tugatiga twetha arĩmi fertilizer mwacoka makahenia na ciringi cio 45 magate mbeca nyingĩ tondu mbeca irate tondũ kũrĩha bona nĩguo makamona mbeca iria matete. The Act ugĩte atĩ mũkũria wothe ndagĩrĩire kwenderia factory igĩrĩ macani kuria uregistrĩtwo ni kuagire ukorwo ugitwara macani maku. Akiaria rimwe na Waruiro Shoho uri uratongoragia mubango wa gwikanira ngirimiti gatagati ga ithei ithano kuma kaunti ya Nyeri ni acakaĩte uri arimi makoretwo makihenererio ni mabroka na kwendia macani mao na thogora wa ruhiũ rutwiku kaingĩ makiendia macani mao mbeca baribari na nuthu ya thogora uria KTDA iragũra naguo. Tukuga arimi twekwa matigũcenjia mithiĩre yo marathi tukutigana macani mao nigetha makibange na njira menda kwibanga no tutigwitikiria andu mathi makioya macani ma KTDA guthi na mbere. Ngui cia mabũrũri ma Pakistan na Sudan kuria ni thoko nene ya macani ma Kenya undu umwe na kwambatĩra gwa thogora wa dola ya bũrũri wa Amerika ni kugwetetwo gukorwo kuhutĩtie thogora ya macani na njira nene. Undu ria KTDA heanĩte kiranĩro gia kurora wega niguo gutigĩrĩra thoko ya macani ndĩnaga. Nginya tukorwo twi accountable system okone mbeca iria ciendio macani ikamenyeka ciendio kahinda kaigana atia cioka dola cigana ciekirwo bengi iriku cia konifatwo ciathie naku. Ihinda-inĩ riu watho mwerũ wa kĩgĩna nĩ ũgwetetwo gũkorwo ũkĩongerera ngarama ya ũthĩi wa macani rĩu ithikĩũrio kũhĩmbĩria njĩra njerũ cia kũmanyihĩria kĩgĩna gĩkĩ na ũguo makĩnyihia mbeca iria irengagwo mũrĩmi. No twende ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ta energy cost ĩkorwo ĩgĩthiĩ thĩ, maguta makorwo magĩthiĩ thĩ, oho tũkorwo tũkehererio 1% ĩrĩa tũkoragwo rĩngĩ tũgĩtinio nĩ thirikari ĩnyihanyihe. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtũra kwa nĩ Bataru wa Mwangi.